Ciana iria igumirwo ni wohi wa nda cia tene ikoragwo gatagati-ini ka miaka 10 na 16 na thina uyu ukoragwo ucungireirio ni ukia munene uria ukoragwo kwao micii-ini na nyingi cia ciana icio ikoragwo ireretwo ni muciari umwe. Ndari hakuhi kuruta mwana nginya ndambiti gucaria wira netha ndute mwana to ni nginya korera mwana ndiyo yakwa ndi nginya korera mwana kiguo nda expect ndute mwana uyu jikare uguo wakanichukua akanipeleka Kitengela. Mamangu akanitafuta na CID ndo nikakuja huku nyumbani akapelekwa pale polisi ya Kiambu. Ciana icio icokaga gutiganiria mathomo na kurika kurera ciana ciao na nikio gikundi kimwe kireita Makaya Maitu kuuma Githurai gia 45 kiyumbite niguo guthaitira ciana ici na kumateithiriria na irio cia kuria na oho kumahe motaro ma kwitikira. Ciothe cina mwihoko wa gucoka cukuru na ni meharirio ma gucoka thukuru na angi ao mationa ni mamaheire nda icio koguo no njurie thirikari andu a wendi mwega tunyitane nigetha tuthie ciana ici nigetha tutigirire ciothe ni ciahota guthoma na makinyaniria meriria mao ona gwata iroto ciao. Akiheana uteithio wake mutongoria wa gikundi giki Rina Nyambura augite aciari aingi ni mahithaga ciana ciao riria cioha nda cia tene riu akimoria kwiyumiragia niguo makamenyeka na makahota guteithika riria kwagia no teithio tondu kuhitha mwana ti kuo kumuteithia na thina ucio ni egutura naguo ngoro-ini yake na Makaya Maitu ni mekumateithia nginya haria mekuhota. Vile tunaendelea na vile shule hata inakaribia kurudi hata nishikilia ndio niweze ni kushika ni baki na mtoto juu msichana ameitikia atarudi shule. Nyambura augite ni hari bata ciana ici kunyitagirirwo na makaheo mwihoko na oho makaheo mweke wa gucokereria mathomo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.